We have no problem. Andũ nĩ marũgama haha ti Malois twarithio nginya nĩ coordinator, nginya nĩ mũkũrinũ ũmwe aima na ihinda. Koguo no ũkĩmenye timu yaku yothe nĩ yarĩtie tongoretio nĩ bwana Ndanje, nĩ matwarĩria wega mũno, tũtikũmenyaga wega rĩrĩa ũroka. Koguo mathaa nĩ ma mũtungatĩri, no tondũ wa gĩtĩo kĩu kĩa family ũrĩa ũmarutĩire wĩra, rĩu mũndũ ndangĩrĩo nĩ andũ, nĩkĩo ndĩramba gũkira. Nĩkĩo ngũkũhoya ndagĩka o nini tu, tondũ maya nĩ mathaa ma mũtungatĩri, ũtwarie na njĩra nguhĩ na Ngai nĩ agũkũrathima. Angĩheo microphone. Asante, karibu. Tupigie mheshimiwa makofi, amekuwa wa heshima kweli. Tumefanya na yeye, nimeona unyenyekevu wake, kwa hivyo namletea mtu ambaye amejua amesimamia vizuri uheshimiwa. Asante. Thank you muno. Mwena wa kigongona mutungatiri, nyambe nyihie muno na family. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, tũgeithanie ũguo rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai. Nyambe nyihie mũno nĩ ũndũ wa gũcererwo, tondũ thire kuma ndacererwo hanini, ndacoka ndagĩa banja. Nĩ mũĩ ngoma nĩ arĩ hinya, na nĩkĩo atungatĩri mũkoragwo wĩra. Koguo here mũno nĩ ũndũ wa mathaa hau ndacererwo. Na kũrĩ family na nyina wa Emma na engineer, entire the bigger Mwangi family, ndehe o rĩngĩ macakaya makwa, ma family yakwa, ma arata aitũ, tondũ Kuria ararĩ mũrata wa hakuhĩ mũno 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 na ithuĩ. Na rĩrĩa twanyitanire na Kuria, twanyitanire tondũ niĩ ha marĩtwa toguo mwaigua mũno mũno andũ a kĩhumbu-inĩ, niĩ njĩtagwo Alois Kinyanjui wa Kuria. Na rĩrĩa twanyitanire na Kuria, twahanire ta brothers, tondũ marĩtwa nĩ mahananire. Ahanire tarĩ o mũrũ wa maitũ. Nĩ mũĩ nĩ tũrĩ mũrũ ũngĩ wa maitũ wĩho ũnegenaga hanini na ti kũgũrũka. Nĩ agĩtetera andũ rĩmwe etagwo Moses Kuria. Nĩ erĩga gũka gũkũ Mũrang'a mũkamũinĩra karwĩmbo. Nĩ mwekire wega tondũ wĩ mwena ũrĩa ũtagĩrĩire, no tikĩo tũgũkĩte. Rĩrĩa twanyitanire na Kuria, nĩ twahanire ta andũ me hakuhĩ mũno kana ta andũ a family, na tũtirĩ twarekania. Na timu ĩyo muona haha ĩgĩtwo Team Alois, nĩwe warĩ mũtongoria wao, nĩkĩo mũrona mena wendo ũcio na mena macakaya maingĩ. Koguo kũrĩ family, nyambe ndĩmwĩre thengia gũtigwo nĩ Kuria, mũririkane atĩ twĩ hamwe mũno, na mwatuona mũkonaga arata anyu, nĩ tondũ Kuria nĩ arekĩrĩte thĩinĩ witũ ndũgũ. Tũngĩenda ndũgũ ĩyo ĩthiĩ na mbere na ĩthiĩ na mbere mũno makĩria. Angĩaria hanini ũhoro wa Kuria, he nyũmba arakaga gũkũ, ndirĩ ndamĩona, no nĩ aratinda akĩnjĩra nĩ arenda, tondũ Kuria nĩ mũndũ ũrendete family yake mũno na akenda baba wao na sister ciake. Nĩ aranjĩraga hingo ciothe, he nyũmba ndĩrenda ũthiĩ ũrĩre mbũri kuo rĩrĩa ĩkũrĩka, ndakorwo itokĩte, ndĩrenda nyũmba ĩyo yarĩka. Ndaragaga kũgweta baba wao thaa yothe. Koguo ũrĩa ingĩkũhoya engineer, wĩtĩkĩre tũrĩũka mũthenya ũmwe tũcerere nyina wa Emma, na mũno mũno tũke tũgeithie mũthee na tũmũhe pole citũ cia mwanya, tondũ nĩ tũramenya kĩrĩa kĩmũtigĩte. Na Kuria ndaragaga kũgweta baba wao thaa ciothe, thaa ciothe. Nĩ tũkũhoya ihoya rĩu, no nĩ baadaye. Nĩ aranjĩraga hingo ciothe nĩ arahoya nyũmba ĩyo ya ĩrĩke, ndiũĩ kana nĩ arakĩkoretwo arĩkia, na akanjĩra gũkũ gũtiagĩte. Kũrĩa Samaria nĩ kwarĩ na gavana wetagwo Sanbalati, ngĩcoka ibuku-inĩ rĩa Ngai hanini. Na Sanbalati na Tobaya nĩ marega, nĩ mekagĩrĩra kĩgiria kĩa rũthingo na waki wa kũrĩa magĩkoragwo makaga gwĩtĩkia. Rĩu nĩ anjĩraga nĩ kũrĩ Tobaya na Sanbalati monaga ta itangĩka ũndũ, no niĩ ndĩna ũira wa ma. Nyũmba yakwa nĩ ĩkũrĩka. Koguo wendi witũ nĩ tũrĩũka ona ithuĩ tũigue tuoka ta twacerera Kuria thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, kana nĩ ndĩku kana ti ndĩku. Nĩ ngũhoya mũtungatĩri tondũ rĩrĩa o haha ndethaga kura kũrĩa Juja andũ a Kĩhumbu-inĩ ikĩaga we ciakwa nĩkĩ ciaiganire ngĩaga gũtangathwo. Rĩu nĩ ngũhoya kwĩna heshimiwa we ndagĩka ici kwĩna heshimiwa me gũkũ itangĩenda mage kwĩra andũ o kaũndũ, na no hoe mheshimiwa mũrata witũ mũno wĩtagwo mheshimiwa Mbũrũ wa kũrĩa Kameno ũke haha warie kiugo kĩu kĩmwe tondũ kanya gaka nĩ ga mũtungatĩri na nĩ njũĩ mwĩna heshimiwa angĩ ya kaũntĩ ya Murang'a na kaũntĩ ya kũrĩa Kiambu. O ndagĩka ĩmwe tu kũgweta kaũndũ na ũkĩgeithia andũ tondũ nĩ njũĩ ũrarĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa ithe wa Emma. Asante. Thank you, thank you mũno mheshimiwa Alois mwena wa kĩgongona na kanitha wothe wa Macakaya. Ngai nĩ mwega, tambũrũkia guoko ngeithie ũguo. God is good and all the time. Thank you mũno mũtungatĩri, nguoyo ndagĩka ĩmwe ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya gwĩ family ya Waema na andũ arĩa othe mokĩte gũcakaya. Niĩ njĩtagwo Peter Mbũrũ wa Mũngai kana Mbũrũ wa Kamenu. Niĩ ndĩ MCA mũthure kũrĩa Thĩka, wodi ĩtagwo Kamenu. Na mũthuri ũyũ tũracakaya mũthenya wa ũmũthĩ ararĩ mũrata wakwa mũno, na ndũgũ yakwa Alois na Waema nĩwe yaumire kuma kwĩ mheshimiwa George Koimbũri, tondũ tũrarutaga wĩra na Waema gwa Koimbũri atathiĩte kwa Alois. Waema twarĩ nake e coordinator witũ, agĩgĩcoka agĩthiĩ kwa mheshimiwa Alois, na niĩ ngĩgĩthiĩ kũrĩa gwitũ Kamenu ngĩhoya kura. No toguo aria maiga, Waema was a great man. Nĩguo kana tiguo? He was a very humble man, mũndũ ũtangĩreciririe wĩira wa ma mheshimiwa Alois ũkamũnengera mbeca akaneo mbeca atwarĩre andũ mbeca cia siasa na agakinyia. He was very honest. Koguo we've lost a good man and a family tũkũmwĩra mwĩyũmĩrĩrie. Ngai ekĩte kwenda gwake na ithuĩ ũrĩa tũkũmwĩra tũtikũmũhenia nĩ twĩmũceragĩra kila hĩndĩ. Tũrenda kũmũtiga moko-inĩ ma Ngai, Ngai amwĩke wega. Na ithenya rĩu Waema atiga, Mama Emma, you are equal to the task. We believe in you and we know that the grace of the Lord will be sufficient for you. Na rũtha rwaku Mheshimiwa Alois, twĩna mheshimiwa wa itũra rĩrĩ, no mheshimiwa wa itũra rĩrĩ atanatwarĩria nĩ tũkũrehete nĩ kũrehete mheshimiwa mũrata wakwa etagwo mheshimiwa Zipi. Mheshimiwa Zipi nĩ nominated member of county assembly o harĩa ũrĩ mheshimiwa Zipi ũcio tũkoragwo nake kũrĩa bunge ya Kiambu, na nĩ anjĩrire nĩ sister in law wa thĩinĩ wa family ĩno. Koguo mheshimiwa Zipi tuko pamoja kabisa. Ningetaka nimpishe the area MCA na deputy speaker wa gũkũ Murang'a County nĩguo nake arehe ndũmĩrĩri ya macakaya. Thengiũ mũno na Ngai wa moyo amũrathime. Asanteni sana. Asante sana mwena wa kĩgongona na family ĩno ya baba witũ ĩno ĩtigĩtwo mũtumia na ciana na arĩa maciaranĩirwo na andũ aya othe twĩtĩtwo kanitha ũyũ wa macakaya. Ngai nĩ mwega, twĩkei ũguo tondũ tũtikomete ta Kuria. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Gacũi wa Mũngai. Gacũi nĩwe MCA wa itũũra rĩrĩ rĩa Kĩhumbu-inĩ, na andũ a gũkũ Kĩhumbu nĩ tũnyitanĩte nao mũno tondũ rĩu nĩ rĩakwa rĩa gatatũ gũthurwo. Twathiĩ kũrĩa Murang'a ngagĩthurwo ta deputy speaker, na makĩria mũno ngwenda kuoya mweke ũyũ ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kwĩ family officially, tondũ Kuria nĩ mũndũ ũngĩũĩ mĩaka yothe yake yo nini, tondũ twaingĩrire kĩrathi kĩa primary kũrĩa Gĩtuamba primary hĩndĩ ĩmwe, na tũgĩthoma tũgĩka kĩgeranio gĩa KCPE hĩndĩ ĩmwe atanacoka gũka gũcokera gũkũ Kĩhumbu-inĩ. Koguo Kuria nĩ mũndũ ndĩroĩ na makĩria mũno wĩra ũcio ararutaga wa ũtereba. Hĩndĩ ndahũraga biacara ya matatũ nĩ twagĩciraga mũno nake maũndũ-inĩ macio. Kĩrĩa ngĩenda kuga tondũ nĩ njũĩ hwaĩ nĩ tũraririe na mũthee mũno, nĩ ma tribute yake ũguo yathomwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatũ. Ciugo icio no ciaroigaga na no ciaracokagĩra. Nĩ gũkoragwo ũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũciari arathika mwana, tondũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ vice versa. Mũciari agĩrĩirwo nĩ gũkũra kũringana na kĩrĩkanĩro, akinye wa kũhurũka ahurũkio nĩ ciana. Koguo kwĩ famĩlĩ mũthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria, na toguo engineer Tony oigire famĩlĩ ĩyo nĩ ĩgeretie kwĩyũmĩrĩria. Niĩ gũkũ gwitũ njugaga maũndũ merĩ rĩrĩa twoka maũndũ-inĩ ta maya, njĩraga andũ tũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria famĩlĩ, ũndũ ũcio ũngĩ ũkoragwo ũrĩ wa kũigua kiugo. Na njuge nĩ wega mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria through gĩtĩo kĩa mheshimiwa ũyũ wĩ ngumo mũno. Ndirĩ ndamuona no nĩ ngĩũĩ rũgano rwaku rũingĩ mũno. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria hĩndĩ ĩyo gwĩtanaga administration nyuma harĩa tũgĩcira ũhoro wa security na andũ arĩa security, koguo ti ũremi nyuma naguo. Gũkũ gwitũ nditukanagia, no nĩ ngwenda kuga Kiambu na Murang'a twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ na kaũndũ mheshimiwa ũtoĩ, your brother MK hĩndĩ ĩrĩa kwagĩ na by election kũrĩa Juja, ndĩ ũmwe wa andũ arĩa etire gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩa gũcaria indo cia gũteithia mheshimiwa George Koimbũri oingĩre hĩndĩ ya by election. Koguo inyuĩ Kiambu na Murang'a hatirĩ ũtiganu, no ithuĩ gũkũ Murang'a tũrauga tũtikwenda ũteti mũingĩ. Ithuĩ twoigire tũkũruta wĩra tũkirĩte, tondũ ithuĩ tũtongoretio nĩ gavana Kang'ata. Tugaga ona thabina ĩgĩakwo ndĩakirwo na inegene, yakirwo ĩkirĩte. Ingĩambĩrĩria kuga cia maĩ na thukuru iria twakĩte thaa ici, ngũnogia andũ a kũu kũngĩ. Andũ a gũkũ nĩ moĩ niĩ ndiaragia maũndũ macio, njĩkaga ciugo iria cia kanua gakwa gũgagĩtuĩka gwa kwagĩra. No nĩ wangenia mũno tondũ nĩ watũcokeria ngatho, tondũ rĩrĩa MK okire agĩtwĩra atĩ e mwena ũrĩkũ, nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũmũinĩra karwĩmbo, na harĩa tũkiumagaria MCA wetagwo Mark, tondũ o ithuĩ twahenirio tũtigwĩtĩkĩra, tondũ ithuĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwa Mount Kenya nĩ twahenirio na tũgĩcanũka, na mũthũngũ oigaga once beaten twice shy. Rĩu tũrĩ acano, tũrĩ acanũku, tũcanũkĩte no tũtiraria, tũkirĩte tũgaikara na kura itũ. 27 yoka rĩ, tũtigakĩroka gwĩka kaũndũ, kana tiguo? Hau nĩho mũrĩ andũ a Juja, nĩho mũrĩ. Twamerire matikahutie kĩrĩma, makĩona tarĩ itherũ, marakĩhutirie kĩrakana mwaki, na ndũngĩhoreka thaa ici, ũkahoreka 27. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ nĩ ndaria mũno, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Asante. Asante sana mheshimiwa. Andũ a Kĩhumbu-inĩ, nĩ nyuma na wasiwasi, ndikwendaga kwaria siasa mũno, ndikũmenya mheshimiwa wanyu e mwena ũrĩkũ. Na no igua ũrĩa mũratheka wega, ona mũndũ ndangĩciria nĩ inyuĩ mwacagũrire Ruto. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwainaga mũgokĩra tene, o inyuĩ no inyuĩ mũgathiĩ gwĩka ũguo ũngĩ mũtekire. Tũmũrorete maitho na maitho merĩ, tondũ gũkũ Murang'a, niĩ kũrĩa gwitũ Juja nĩ ndendete andũ aya a Juja, nĩ moĩ wega mũno. Gwitũ twaragia ma na tũkaria na hinya. Niĩ ndiaragia na hinya mũno ta ũcio ũngĩ mũĩ, no nĩ njaragia ma, na nĩ ndamerĩte hau marathiĩ ti he niĩ ndarĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, ndamerĩte hau mathiaga ti hega. Rĩu nĩ hingo maranjia kũnjĩtĩkia. Koguo ũrĩa ũgũka gũkũ amũhenie, mũtigacokie kara harĩa mwekĩrĩrwo atĩa, mwĩcunge mũno. Na gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩroragwo mũno na nĩ kĩhenekaga mũno ndagĩka ya mũico. Mwena ũcio tũraigua wa itungati, tũrona tarĩ guo we, tarĩ guo twarora ũguo, tũrona tarĩ kĩ, tarĩ guo. Koguo tũtikwaria mũno na tũtikinyĩte hingo ĩyo, no nĩ kaba tũngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe gũkĩra gũkũ tũraigithio mbu, kana tiguo? Thengiũ mũno, na Ngai witũ amũrathime na ũtungatĩri. Nĩ ndanyiha mũno, ndacokia ngatho na kũrĩ andũ aya a Juja. Ĩ nĩ ngũmũtambũra, ndĩraririkania atĩ kwĩna heshima ũmwe wĩtagwo Kevin, mũrata wakwa mũno na nĩ mũrata wa hakuhĩ gwĩvu andũ. Kevin nĩ wa kũrĩa Karimoni na nĩ wa mũrata wa kuria wa hakuhĩ mũno na nĩ jirani yake. Mheshimiwa Gĩcane, ndikwenda kũ break protocol, ndĩrona mũtungatĩri nĩ arũgama. Wĩvu andũ, ũyũ nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Juja, Juja Ward, ndagĩtarĩ Gĩcani. Kũrĩ bamĩrĩ ĩno, Ngai witũ amũhe thayũ mũingĩ mũno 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 wa kuma gĩthima gĩake gĩa thayũ na kĩa wendo na gĩa tha. Ngai witũ amũrathime mũno. Asanteni sana. Asante sana, asante sana. Pigie hawa waheshimiwa makofi. Unajua siasa pia na kanisa kuna vile, na ni asante, lakini tunasemaga kanisa sisi wito wetu ni mkubwa, is a high calling. Koguo riu ndingĩtiga ũtungatĩri niĩ nduĩke mwanasiasa tondũ nyonaga nĩ ndĩmahoyagĩra ngamendera maũndũ mega na nĩguo tũramwendera na bũrũri witũ ũgĩe thayũ. Rĩu.